Ngarama ya mũtũrĩre kwambatĩra o mũthenya nĩruo rwĩmbo rũrĩa rũrakũywo kona ciothe cia bũrũri. Akenya makiuga o gwakĩa marabatarania kũrika mĩhuko makĩria nĩguo kũhingia mabataro ma o mũthenya. Wonjoria-inĩ nĩkuo maũndũ mehĩrĩirie, kambuni nyingĩ ikĩhinga, iria ingĩ ikĩrigĩrĩria kũrũgamia andũ mawĩra, mũrurumo ũrĩa ũkinyĩirio onjoria nini arĩa rĩu marakaya kumana na kũgwa gwa biacara ciao. Taũni-inĩ ya Kikuyu, kaunti-inĩ ya Kiambu, maũndũ ti ngũrani. Hĩndĩ ya monanio maya ma biacara ngũrani, onjoria ya maugĩte matirona ikinya rĩrĩa thirikari ĩtacũkĩtie gũkũria wonjoria, ona thengia ya gũkorwo arĩ kĩmwe kĩa itugĩ inya iria thirikari ĩtanyĩte kũhingia. Economy ti njega muno, no nĩtũrathiĩ nĩthiaga gĩũkĩra, nĩtũrahata rĩu twĩ festive season, nĩtweciraga muno business ĩgĩũkĩra, nĩtweciria muno biacara no yũkĩre, no from the last like 3 months biacara nĩ tuge mwaka ũyũ biacara nĩ ĩkoretwo ĩgĩthiĩte ĩrahoererekera, na wakora kambuni nyingĩ mũno nĩcirahinga. Thoko citũ cia matumbĩ na cia nyama nĩ twĩkĩte infiltrated muno nĩ andũ a nanja. We have so many products coming from out of the country that are cheaper. Koguo igoka kũhũra na indo iria arĩmi aitũ mara produce gũkũ. Ihinda-inĩ rĩu magĩteta kumana na magoti ma igũrũ marĩa makoretwo makĩrĩhĩra biacara ici. Cost of production ĩrĩ igũrũ, taxes are also high. Koguo kĩrĩa ingĩũria thirikari korwo no mahote control tũtirĩ gwĩtika ingĩre, but make it difficult indo ici gũka kũingĩra. Tũtaga external factors. External factors nĩ maũndũ marĩa ma-affectaga business out of the business, ndũngĩhota kũma-control. Maũndũ ta ma thirikari, government regulation, wakora rĩngĩ igoti nĩ rĩthire igũrũ, wakora nĩ kwacenjio rĩngĩ barabara nĩ yakwo handũ, nĩ affect biacara yaku, infrastructure, nĩ maũndũ marĩa ma-affectaga mũndũ na ndũngĩhota kũma-control. Oho makiuga thikũ ici bengi nyingĩ gũkũ bũrũri-inĩ itiretĩkĩra kũhe onjoria nini ngombo, magĩtigĩra atĩ maya gũkaga kũrĩha. Ithuĩ ta andũ young mũtiraheo marũni, wathiĩ wakora procedure nĩ nene mũno ya kũheo rũni wĩ ta mũndũ young, kana okorwo nĩ business nini ĩrambĩrĩria ndũngĩheo rũni rwa startup tondũ rĩngĩ nĩ marabia rĩngĩ no ũtuĩke defaulter. Another thing, gwĩ kĩndũ gĩtagwo CRB nĩ yũkĩte mũno nĩ ũndũ wa this microfinance, this app loans, nĩ cira-affect mũno andũ a young. Okora mũndũ nĩambĩrĩria biacara no rĩngĩ cukuru kana atarĩ wĩra nĩoete karũni rĩngĩ kuma kwĩ Tara kana kwĩ branch kana other those nini, akarega nĩ kũrĩha rĩngĩ rũni rwa ciringi 500. Wakora no ikio CRB, ũgĩthiĩ bengi kũmera makũhe rũni nĩ wa-listwo nĩkĩ? Nĩ CRB. Ona kũhana oro ũguo, onjoria aya nĩ makenereire mweke ũyũ wa monanio ma biacara ciao, makiuga ĩno nĩ njĩra njega ya gwĩkũria. Kĩo twĩna business paper ya mbere thĩinĩ wa Gĩkũyũ, nĩgetha tũke tũrehe biacara cia Gĩkũyũ thĩinĩ wa handũ hamwe, andũ moke ma-interact, mamenya nĩkĩ njĩkaga, nĩkĩ ũcio ũngĩkaga, nĩgetha tũkirita awareness, nĩgetha ngima harĩa nyumaga hakorwo nĩ harĩa njikaraga handũ fulani, nĩngũmenya handũ fulani nĩ Gĩkũyũ, hena biacara ĩkagwo na no hote gũthiĩ kũgũra na biacara mũcio nĩ ĩgũkũra. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Ngina wa Waduro.